ne mamwe mama ya tukuharirie inorotha ithatu. Every accused person has a right to a fair trial. Igoti gwetekeria mutongoria wa thitango kweheria cira wa ungumania uria ongetheire munini wa president. Ide-inĩ rĩa mwaka ũmwe Kenya igukorwo igithondeka thimu na muoroto wa kuhuthia ũhũri wa biashara. Abunge a Jubilee guteta gukungio wara ugayaninĩ wa iturwa cia komishoni ya motungata ma bunge. Kamanda wa borithi Nairobi kuregana na riboti cia wongereku wa wikinaĩ thengia wa ikari gũkaya nĩ kwagagio. Agiteo kenene tugakomokera mitambo-ini ya Inoro TV ni hwaini mwega ciharite wega thaa ithatu mathaa ma kumenyithia maria tukuhaririirie. Twacokeria ngatho na tugakuria utihokere mathaa maku tukumenyithia uria bururi wa tinda mutauritu na njira ciikwetagwo Stanley Kinyanjui ni njitagwo Jabi Wajau ni njitagwo Ken wa Kuraya. Igoti ni riteanĩirie cira wa ungumania uria uragomeire munini wa president Rigathi Gachagua na andu angi kenda. Mucithania Victor Wakumile akirekereria itua riake oho ni aheanite merekithia ma kubwo kwa wabici ya guthukia urito wa cira na guthurima aira. Oho ni endekithĩtie maabitha a uthuthuria magakuaga murigo wao wona magakurumirira watho magika uthuthuria niguo kunyihia uhotekeku wa maabitha a uthuthuria kwagarara watho ni undu wa gutindikiririo ni anene ao. Kathoni wa Jehia ena riboti ino. Muthenya wa itua rĩgiĩ cira wa ungumania uria uragomeire munini wa president Rigathi Gachagua arũgamĩrĩirwo igoti-inĩ ni wakiri wake Kioko Kilukumi no angĩkenda arĩa marathitangĩtwo na Gachagua hamwe no seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga nĩ mekinyetie igoti-inĩ. Mucirithania Victor Wakumile akindĩrĩte wendi wa mwena wa thitango na gũteanĩria cira ũyũ wa ungumania wa ciringi bilioni 7.4. The accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges. Mucirithania Wakumile augĩte wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩyo ĩtũmĩte igoti rĩkore gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gũthikĩrĩria cira ũtegũkinya mũthia nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra watho ũrĩa ũhete wabici ĩyo hinya wa gũtongoria thitango. The decision to charge, in my view, must be exercised judiciously, sapiently, impartially and independently. One cannot prefer charges in anticipation of evidence, since plea taking is not a simple thing. It's not a simple event. It leads to denial of liberty, public ridicule, many a time stress, which might even lead to unnecessary loss of life. Niguo kurunga kĩhĩngĩca ta gĩkĩ igoti rĩendekithĩtio kuombwo kwa wabici ya gũthukia ũritũ wa macira na gũthũrima aira ĩrĩa ĩrĩthũrimaga cira mbere ya mwĩkũĩrwo gũkinya igoti-inĩ gwĩtĩka thitango. Once such issues are determined, the defense should be invited and full disclosure be done before matters are forwarded for plea taking and commencement of a trial. I state so because I'm horrified to learn that we could sit here hearing matters, yet we are still fishing for evidence. Na kuona cira ũyũ ũteanĩirio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu thutha wa ũmwe wa arĩa maratongoragia uthuthuria kuga nĩ matindĩkĩrĩirio kwandĩka riboti ya thitango nĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa wabici ya uthuthuria George Kinoti. Igoti rĩendekithĩtie maabitha arĩa metĩkĩra kũhĩtithio nĩ anene ao magakuithio mũrigo. With the introduction of personal, prosecutorial and investigative liability, such officers would be able to stand firm, unshaken, and resist the devil at all times. They would say, I'll face the sack. I mean, you can't push me to do what is wrong. Seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga, ũmwe wa arĩa marathitangĩtwo,
nĩ akenereire kũninwo gwa cira ũyũ. Borithi national kĩrĩa hairwo independence ya gũkorwo marĩ na accounts ciao makĩra na accounts ciao matikanĩtĩkĩre kũhũthĩka rĩngĩ mũndũ akauga atĩ hayo orders from above tondũ onakorwo hayo orders from above mũndũ nĩarĩire muma wa kũruta wĩra. Wamatinga augĩte mũtugo wa kũhũthĩrwo kwa honge cia thirikari kwagagia mũingĩ nĩ rũgano rwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo gaturumo. No nginya tũcoke igoti-inĩ nĩgetha matarĩrie atĩ nĩ matitherũ nĩ mamenyaga o kuma mbere tutiarĩ na mahĩtia matarĩrie kana no ũnyite mũndũ ũkĩhokaga nĩ ũkanyĩ nĩ ũkona oira tondũ nĩ maratwerithirie family citũ irathĩnĩka biacara citũ iragwa no nginya tũcoke igoti-inĩ nĩgetha tũtherie rĩtwa ritũ. Gũtirihwo gwa thabarĩ cia igoti-inĩ kũrĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kwahota gũkorwo kũmũreheire kĩhumũko no kũringana na igoti wĩra mũnene ũrĩ mbere wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ gwakorwo na mĩtaratara nĩguo mwĩkũĩrwo wa gĩkinyio igoti-inĩ gũgakoragwo na wĩra mũiganu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. President William Ruto ni atongoretie gĩikaro kĩa mbere kĩa ndundu yake ya maminista kuma mahĩtũkio nĩ mbunge na kwĩhĩtithio nĩguo manjie wĩra. Arũme na atumia 24 arĩa mathondekete ndundu ya maminista nĩwe gũteithĩrĩria President Ruto hamwe na mũnini wake kũhingia ciĩranĩro iria ereire mũingĩ mbere ya gĩthurano. Mbere ya kwĩhĩtithio nĩ mathũrimĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge na thutha ũcio makĩhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri kana gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ mũingĩ ũkũrĩire thirikari maitho yethe kĩhonia igũrũ rĩa moritũ marĩa magomeire bũrũri na ng'aragu ĩrĩa ĩgomeire kaunti 30 thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na nginyagia ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩmwe ya bũrũri. Maminista acio mehĩtithirio tarĩki 27 mweri mũhĩtũku arĩ hamwe na mũnene wa watho Justin Muturi na mũnene wa aruti a wĩra a thirikari Felix Kosgei. Welcome each and every one of you to this first cabinet meeting under the new administration. Thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũkĩte thirikari yugĩte bũrũri nĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka thimũ ciaguo na hamwe na ũtambia wa network nĩ ũgwĩkĩrĩrwo nĩguo onjoria anini makahota kũhũthĩra thimũ ciao marĩ o harĩa marĩ kũhũra biacara na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa motungata ma thirikari nĩ megwĩkĩrĩrwo ng'enda-inĩ. President William Ruto o rĩngĩ nĩ ahinyĩrĩirie bengi ehe onjoria nini ngombo itegũkorwo na maciaro ma makĩria ma gĩcunjĩ 10 harĩ igana akiuga biacara nini nĩ cigũkũria bũrũri. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. President William Ruto, munini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na minista wa biacara nini na iganda Moses Kuria muthenya wa kana manyitanĩire na ngwatanĩro ya wonjoria bũrũri-inĩ magitarĩria ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire kururumukia wonjoria ĩkĩrongoreria biacara nini. President augĩte thirikari yake irekĩrĩra gũtambia network na ũhoti wa kũhũthĩra thimũ guothe bũrũri-inĩ na thĩinĩ wa mwaka ũmwe gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa motungata ma thirikari marĩa mukagĩrwo kũhetũkĩra nenda na ũguo kũhotithia onjoria nini kwanjĩrĩria biacara na o thĩinĩ wa mwaka ũmwe kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ bũrũri-inĩ nĩ cigũkorwo ithondekete thimũ cia thĩ wa ciringi 5,000 iria cikũhotithia onjoria kũhũthĩra nenda kũhũra biacara. The truth is that we are living in the digital age and e-commerce is a big part of our economic reality. Consequently, it is important that we empower small businesses to thrive in the online marketplace. Our first order of business is to develop a policy framework to protect and support youth in their creative economy. The last 2 years have taught us one thing: we must build sustainable and resilient businesses. Many small businesses closed during COVID-19 period and took to digital platforms as an alternative for doing business. Mũtongoria wa bũrũri akiuria bengi iteithie biacara nini na ngombo itarĩ na goro. I would have been very happy to hear Equity Bank say we're going to lend to SMEs on a single digit interest rate. And I really want to challenge our financial institutions with tremendous respect that it is possible and it is time.
thirikari ĩranĩire gwĩkĩrĩra gũteithia makĩria onjoria nini arĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, na nĩkĩo bũrũri wa Kenya ũiguithanĩirie na bũrũri wa Afrika ya mũhuro kũhingũranĩra mĩhaka ya biacara, thirikari ĩkiuga ndĩkũnyamaria onjoria nini na njĩra ya kũmagathĩkĩra magoti maingĩ. Listening to the president every day, his leadership revolves around investors, entrepreneurs, the business people, and creating the right environment for business to thrive and for creating wealth. We are going to do everything possible to improve the business environment. We are going to go to every length to support manufacturing, create common user facilities, merge our licenses regime, but also we want the chamber to be our partner in matters of tax collection. And it's not tax collection by force. We want to move to a regime of voluntary tax. We will invest in constructing shared solar-powered cold storage units to reduce post-harvest losses, increase agricultural productivity, and protect farm incomes. Na itemini rĩa gũthaitĩra marĩa marigicĩirie, thirikari yũrĩtie rũhonge rwa waki wa ngari na kibikibi ciĩkĩrĩre gũtura mĩtambo itekũhũthĩra maguta marĩa mathũkagia rĩera, ĩndĩ mĩtambo ĩrĩa ĩkũhũthĩra thitima, ya riũa, ya rũhuho na ya mĩrukĩ. We are aiming to secure a global leadership position in carbon adaptation through an unprecedented drive to grow 15 billion trees in the next decade. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Amemba a komishoni ya motungata ma bunge nĩ mehĩtithĩtio thengia ya thigithigi iria cikoretwo cikĩyumĩria igũrũ rĩa wamũrani wao. Amemba kĩama kĩa Jubilee maugĩte atĩ nĩ makugĩtio wara ũgayani-inĩ wa iturwa iria ciragaĩrwo mwena wa arĩa anini thutha wa kĩama kĩa ODM gwetharĩra iturwa hakuhĩ ciothe. Waĩrwo wa Nyambura nĩwe na riboti ĩno. Bunge bũrũri nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia marĩtwa ma komishoni ya motungata ma bunge ikereka-inĩ rĩa cikaro cia tamu ĩno ya ũtongoria torĩa marahĩtũkirio nĩ bunge ya Senate na thutha wa igongona rĩa kũmehĩtithia rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ ũtongoria wa bunge cierĩ arĩa mataiganĩire na mũtaratara wa wamũrani matigĩtwo o makĩnegena. Spika wa bunge ya bũrũri nĩwe ũkoragwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno na amemba arĩa mena irathimo cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Faith Gĩtaũ, Mohamed Ali, John Kinyua na Joyce Korir. Ngwatanĩro ya Azimio ĩneanĩte Mishi Mboko, Patrick Makau na Okongo Mugeni, ũndũ ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩtaiganĩire naguo. Each political party gets its equal share. One person from Jubilee, one from ODM, one from Wiper Party. Whether they're going to come from Senate or from the National Assembly, that's a story for another day. Because Oluka was duped. We were duped as Jubilee, and everybody was duped. Who removed his name? Who replaced him? Those are the answers that we are trying to seek from our coalition partner. Kĩama kĩa Jubilee kĩraneanĩte rĩtwa rĩa John Waluke no ang'etherwo nĩ cira ũrĩa ũracũngĩrĩirie akundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 67 rĩtwa rĩake rĩracenjanio na rĩa Mishi Mboko. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na mwahũngĩ wa Jubilee ũrĩa ũranyitĩrĩire atĩ ũrendaga seneta wa Isiolo Fatuma Dulo ithabu-inĩ rĩrĩ no rĩtwa rĩake rĩihũrĩtio nĩ seneta wa Nyamira Okongo Mugeni, na ũguo nĩ kuga atĩ mũthia-inĩ gũtirĩ kĩndũ Jubilee yonete ũgai-inĩ wa iturwa cia komishoni ĩno. We were not coerced to join ODM in Azimio. We joined willingly, and if they mistreat Jubilee members, we leave them willingly, because you have experienced firsthand the conmanship, the politics of deceit, and political banditry by our brothers in Azimio Party. Komishoni ya bunge ĩkoragwo na hinya mũnene tondũ nĩyo ĩteithagĩrĩria bunge kũruta wĩra wayo kĩhinyio, ikanyabara mĩhang'o ya kwĩhũria mathenya ma ũrũgamĩrĩri honge-inĩ itiganĩte cia bunge na ĩgathondeka budget ya rũhonge rũrũ rwa gũthondeka mawatho. Ikoragwo yũmbĩtwo nĩ amemba 11, 7 marĩ mũtukanio wa ambunge na maseneta, andũ erĩ mena ũhĩgĩrĩru wa ũtongoria wa mũingĩ, karani wa Senate ũrĩa ũkoragwo arĩ mwandĩki wa komishoni, na rĩu spika wa bunge ya bũrũri ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ. Ngĩribotera
Inoro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi James Mugera nĩareganĩte na riboti cia atĩ kũrĩ na wongerereku wa ciĩko cia andũ kũithũkĩrwo na kũiywo nĩ ikundi cia nyanake iria irakorwo ciĩthaĩte na tũhiũ mĩcinga ona kana matharaita mangĩ. Mugera augĩte kũringana na riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ithiĩte thĩ na atĩ hahũ iria ikuo atĩ kwĩna ũici mũingĩ nĩ mũhuhu tu wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na tiyo mbica ĩrĩa ĩrĩ matũũra-inĩ. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Thenge wa ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩoneka matũũra matiganĩte kaunti ya Nairobi, andũ makĩiywo mũthenya barigici na angĩ makĩũragwo nĩ nyanake ikoretwo ciĩthaĩte na tũhiũ kana mĩcinga. Komanda wa borithi James Mugeria nĩareganĩte atĩ kaunti ya Nairobi nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, akiuga andũ marona ta kwĩna ũici kumana na mbica iria ikoretwo igĩtamba nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no tiguo gũtariĩ matũũra-inĩ. There is no spike of crime in Nairobi. There is no increased crime in Nairobi. What we have had are a number of instances which have attracted media attention because of the uniqueness and the manner in which they are committed. As a result of those reports going on and being repeated over and over again, both in print media and social media and even in other forms of reporting, people tend to think that crime has really gone up. Ugite mweri wa 10 na uyu tuli wa 11 ciĩko cia ũici nĩ cikũrũkĩte gũkĩringithanio na mweri wa 7 na wa 8. Amu mĩeri ĩyo ĩrĩ arĩa manyitirwo makĩgwetanio na ũici marĩ andũ 255 na arĩa manyitĩtwo mĩeri ĩyo ĩrĩ mĩhĩtũku nĩ andũ 243. So I want to say generally we are well. It's only that these things have been reported or over-reported and over-hyped and psyching people's emotions, but there is really nothing for the public to fear in Nairobi. Nairobi is safe. Oho komanda wa ihinda wa gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri Benson Maina augĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rũrĩkĩtie kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na ikundi iria ikoretwo ikĩagagia mũingĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ. We have enhanced the security, we have intensified the patrols and we have also make our officers to be very alert every day in order to reduce those cases. Royo ukite rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri irerĩkana nĩ ciongererekete Maragwa kaunti ya Mũrang'a kũrĩa mũtumia ũmwe arahonia nguraro thibitarĩ-inĩ ũmwe kumana na tharĩkĩra iria atũngirio nĩ ekinaĩ mita nini kuma mũciĩ gwake kũrĩa thecangirwo na kahiũ mũtwe na hakuhĩ na ngoro rĩrĩa umaga wĩra-inĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Agĩcoka agĩtheca handi na injury ĩingĩrĩte ndipu nginya thĩinĩ wa mahũri na nĩkĩo rĩu ũrona nyamũ teno rĩu ĩkĩrĩtwo haha nĩ ndagĩtarĩ nĩkĩo rĩu ĩkĩrĩtwo baibũ ĩranduta thakame ĩrĩa ĩ thĩinĩ. He mũndũ ũngĩ ningĩ ũragerire hau arathecwo na ona borithi maraiga hena cases ingĩ igĩrĩ cireportetwo hau o area ĩyo, koguo hena maũndũ marathi matarĩ mega. Kaunti ya Nairobi, Kiambu, Mombasa na Naikuru nĩ imwe cia iria irerĩkana ũhagũku wa ũgitĩri wongererekete na ta Naikuru matũũra-inĩ ma YMCA, Manyani, Kanyoni na Kivumbini bamĩrĩ 3 nĩ irĩkĩtie kũrwo nĩ endwa ao kũrũmĩrĩra mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngirio nĩ ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩhithũkĩra aikari rĩrĩa nduma yaingĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte komanda wa borithi arute watho irabu ihingwo thaa 5 cia ũtukũ na andũ a nduthi kwĩyandĩkithia werũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Reke twambe tũhũmũke oro hanini. Nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na tũgĩcokereria athikabu wa kanitha wa Gatoreki kũria thirikari ĩkĩrĩre ũheani wa irio kũrĩ andũ arĩa matarĩ marakinyĩrwo nĩ ũteithio. Top Care Lands Kenya kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title twĩna mũgũnda Juja Phase 35 thogora nĩ 495,000, Joska thogora nĩ 595,000, thimo nĩ 0708000999. Top Care nĩ mũciĩ wa kumĩhokeku wa woigithia.
Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Geisha ni thabuni wa family uria thondeketwo na natural ingredients na uki. Na mithemba ni mingi ya gwithurira. Riu wikuo na thogora mweru. Geisha, thabuni wina hinya wa gukumenyerera kahinda karaihu. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo number 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Top Care Laws Kenya iliyo kabuni retongoretie hari wendio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri gana mwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amuthuza wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko turi ni phase 35 mugundo uyu tugwikireire perimeter fence nayo gate niyo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tushare na Roiro Town kana tuhorera thimo namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ athikabu wa kanitha wa Gatoreki morĩtie thirikari ĩhĩke na gũtangĩkĩra andũ makĩria ya milioni 4.5 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ. Athikabu morĩtie thirikari ĩkĩrĩre mũtaratara wa gũtwarĩra arutwo irio mathukuru-inĩ nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo ona kũrĩ na ng'aragu.
mathiĩte na mbere na kũũria thirikari ĩgũithie igoti ya indo iria ihũthĩkaga nĩ mũingĩ o mũthenya ĩrĩ ta njĩra ya kũhoroheria Kenya ruo rwa thogora wa mũtũrĩre o hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. No morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na kũhe arĩa matarĩ na irio o ũndũ ũmwe na kũnyita itemi rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Atongoria marĩtie rĩrĩ thirikari yugĩte ĩrabatara ciringi birioni 10 kũnina ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 30 bũrũri-inĩ. The consequent famine is regrettable and unacceptable. This calls for urgent and decisive actions from all actors. Since a drought is affecting school-going children, the government should finance school feeding programs in those areas affected by the current drought so that no school-going child would drop out of school. We appeal to the government to set up a better coordinated multi-agency system of distributing emergency relief. Let us leaders strive to be servant leaders, focusing on improving the economy for the benefit of all the citizens. Na tũgĩthiĩ na mbere aikari 5,000 a matũũra ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩmekũgunĩka na ũteithio wa irio iria iheanĩtwo nĩ wabici ya First Lady Rachel Ruto iria iheanĩtwo nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Gavana Kahiga augĩte thirikari ya kaunti nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithia aikari kũrĩma na maĩ nĩguo kũmagitĩra kumana na ng'aragu rĩrĩa mbura yaga. Martin Munene ena ũhoro makĩria. Gavana Mutahi Kahiga atongoretie mĩhang'o ya kuoya aikari a matũũra ma Karimeno na Kaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni irio tani 32,000 ikiheanwo na wabici ya First Lady Rachel Ruto. Na mnajua mama wa taifa angependa aone watu wake, hasa wa mama watoto wakiteseka. Ndio maana sirikiana na gavana wetu hapa mpendwa akatuma chakula ile inaweza kuwasaidia kidogo. Gavana Kahiga augĩte atĩ irio icio iria nĩ mĩtu ya mbembe, mboco, mũcere na mĩtu ya ũcũrũ ikũganio na kũheo aikari na macukuru ma mũingĩ. Twĩna mũtu wa ũcũrũ na mũtu wa ũcũrũ tũrenda ũtwarwo macukuru. Ciana inyuĩre kũ? Kwĩna juice ĩtwarwo kũ? Twena mithiguiti ĩkarĩrwo kũ? At least kana tũthiĩte. Koguo nĩkĩo twĩtĩte arutani haha. Arĩa mamũkĩrĩte ũteithio nĩ makenete nĩ kũririkanwo magĩtarĩria gĩkeno kĩao kuona marũrũ ma ng'aragu matimatigĩte hega. Nĩkĩo tũkĩte ũingĩ ũyũ nĩgetha tũke tũcemanie na mamu witũ tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega wa gũtwĩciria ta ithuĩ atimia tũgakorwo nĩ ithuĩ tũcurigarĩkaga na mĩciĩ. Ona makĩheagwo ũteithio makoria thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmakinyĩria maĩ nĩguo matukũ-inĩ mokĩte matige gwetagĩrĩra ũteithio wa irio no mahotage kwĩhũnia ona rĩrĩa mbura yaga. Uteithio na nĩtũratoya mũno korwo nĩ kũhotekeke itũũra rĩrĩ rĩteithio na maĩ no mũtũngĩhota piũ kũkaga kũheagwo nĩgetha tũtige gũka kũrũmĩrĩra mĩcanda ĩno ya irio ti kwĩra twendete mũno gũteithio. Nĩ tũroria mũno na thirikari ĩngĩtwenjera maĩ gũkũ ta ithuĩ mbeũ njĩthĩ no tũkĩrĩmĩra tũkĩnjinua na kũrĩma ũguo indo nini ũguo nĩ tuone maĩ tũhote kũrĩma na arĩa matũreheire irio ici tũkamaririkanaga atĩ nginya rĩrĩa twarĩ na thĩna nĩ twaririkana andũ arĩa matũreheire akorwo nĩ Dr. Ruto na mutumia wake tugakorwo tumaririkanĩte na tukamacokeria ngatho. Gavana Mutahi Kahiga akiuga mena mĩbango ya gũkinyanĩria mĩtaratara ya kũhe andũ maĩ na kũnina gĩconoko kĩa rwĩmbo rwa ng'aragu mahinda kwa mahinda. Rĩu tũraria mbura ĩno yothe nĩ ĩgũikũrũka na mũtaro ũyũ yũre. Koguo tũngĩambĩria gwĩciria tuge ĩninaga na igutha. Githĩ tiguo? Tukauga nĩ twanyita section ĩno andũ mebangĩte wega tukagũra matangi tugoka tukarehe itangi ithe tũthiĩte twĩbange nĩgetha ona tũgĩakaga ndemu icio tũkĩenjaga borehole icio tũgĩakaga matangi na inyuĩ mũgakorwo na itangi rĩrũngie hau. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩkieni kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin
munene. Gikundi kimwe kia andu a wendi mwega kuma Subukia kaunti-ini ya Nakuru ni kiambiriirie tabarĩra ya kuheana ũteithio wa irio kuri famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu kaunti-ini ya Baringo. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa gikundi gĩkĩ John King'ori, itua rĩa gũtwarĩra aikari a Baringo irio riumanĩte na gũkorwo Subukia nĩ kũrĩ na irio cia kũigana amu gũkoretwo na mbura. Kate Muthoni niwe wĩna riboti ĩno. Kaunti ya Baringo ni imwe ya iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ ng'aragu, gũkĩrĩkana andũ matanyihĩire 266 a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo ni marabatara ũteithio wa naihenya, ciana nyingĩ ikĩrĩkana itirĩ na hinya wa mwĩrĩ. Watoto wengine wametoroka kwa manyumba, wazazi wanauliza watoto wako wapi, watoto wako wapi? Mtoto amekimbilia jirani, anasema unisaidie kidogo, labda hiyo jirani ni afadhali kidogo. Lakini wengi wamekulwa na njaa sana. Wanalala njaa. Tunakula mara moja kwa siku. Ama wengine anaweza pata chai asubuhi strong tea ile turungi. Tunakunywa. Alafu mpaka jioni hatuna lunch, hatuna chochote. Sisi nimeumia kwa njaa. Hakuna kitu natua. Mbuzi mekuba. Ng'ombe mekuba. Shamba siku ile melima hakuna kitu natoka. Hakuna kitu natoka. Ndio njaa tubo. Sasa hata mbali hata watu wetu naenda kukambua shamba kwa mbali. Hakuna kitu natoka. Itemi rĩa gũteithĩrĩria famĩlĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na makĩria cia mĩena ya Baringo ya rũgongo, Mogotio na Tiati, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega kuma mwena wa Subukia kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ kĩambĩrĩirie gũtwarĩra aikari a Baringo ũteithio wa irio. Ĩno ti ndwari ya gĩkuũ, ĩno nĩ ndwari tũngĩhota kũhonia, tondũ nĩ woe mbembe ciaku ũgũre mũtu we ũtarĩ na mũgũnda nĩgetha tuone nĩ tuona gĩa kũrĩa tũhũnie bũrũri witũ. Njuge o rĩngĩ tũtikehoke thirikari, to thirikari ĩratongoria andũ aingĩ, na ũrĩa tũngĩoyana no tũnyitane na twĩke maũndũ manene toguo twĩkĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ, mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũheana irio ici amu matũra ma Subukia nĩ marĩ na irio cia kũigana, na koguo aikari matiganĩte marokire hamwe na kũhothania o kĩrĩa kĩnini mũndũ ararĩ nakĩo itemi-inĩ rĩa kũguna arĩa matarĩ. Nyende gũcokeria mũingĩ wa Subukia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo manyuĩte matuĩkĩte a kũnyitana na magatuĩka atĩ no manyitane marugame na jirani yao. Baringo nĩo tũriganĩte nao mwena wa kĩanda wa Subukia. Andũ a Subukia marauga matikũrĩa marĩ oikĩtwo nĩ marahetwo kĩmera, marauga nĩ wega mahote kũrũgama na andũ arĩa marĩ hamwe nao andũ a Baringo. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, marĩ na itanya rĩa gũthiĩ na mbere na mũbango ũyũ wa kũheana irio matũra-inĩ matiganĩte na makĩria kuona atĩ Akenya matanyihĩire milioni 4 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Maabitha a ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ merĩkithĩtie mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nodi Haji atigithio wĩra o hamwe na hingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wake gũteanĩria macira makoretwo igoti-inĩ na mĩthingi ya kwaga ũira wa kũigana. Atongoria a ikundi ici maugĩte Haji nĩ ahũthĩrire wabici yake ũru nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthing'ĩrĩrio kwambĩrĩria thitango itarĩ na ũira mũiganu ta ũrĩa aumbũrĩte. Ikundi ici no ciũrĩtie borithi kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ ũranyamario nĩ ekinaĩ matũra-inĩ maingĩ. Maafitha a ikundi iria nĩ hamwe na komishoni ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ KHRC na kongamano la mapinduzi ciũnganĩte hamwe gũtetia thirikari kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya rĩrĩa mahatĩrĩirio nĩ mathĩna matiganĩte. Atongoria a ikundi ici rĩu marenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji atigithio wĩra makiuga nĩ magũthiĩ igoti-inĩ makĩmũcukĩra ũhũthĩri mũũru wa wabici. If the ODPP confesses that then those cases were based on influence, then that borders on abuse of public offices, and therefore they have an obligation to explain to Kenyans then how that happened on their watch, under their watch. So the ODPP therefore needs to be able to account, and therefore if he is confessing that those cases were based on political influence, then we have also a basis to also tell him, assume even the current process is also under
political influence. Maafitha ya maugite kweherio kwa mashira matiganite ni kurahaka wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi ndoro na uguo makamwagira wihokeku wa gutwarithia na mbere wabici iyo. The withdrawal of the cases also doesn't target also hustlers, mama boga, watu wa boda boda, watu wadogo, which this regime and also committed to protect. So it is quite an elitist policy meant to protect the interests of the powerful. Atongoria ya moro tetero ruhonge rwa borithi makiuga rutigite ya Kenya matari na mumagitiri na rumaraha hithio na kunyamario ni meitu maturaini matiganite gutari kinai maraikio gonom. Kenyans are being mugged in the streets every day. You know, this, I think the last time we saw this was in the 90s and the early 2000s when there's a breakdown of law and order. There's no reason why when we have a well-resourced police service, when we are taking our forces to Somalia and DRC, Kenyan citizens are suffering back at home. The police have got the resources, they have the wherewithal, they have got the law on their side. And they're now coming back to tell us that they're unable to provide the security for which every single Kenya pays through different taxes that they have. Maafitha ya maikitie muhwa kuri thirikari ithie na mbere na gukinya uteithio wa irio kuri aria magumeirwo ni ngaragu na oho guthundura njira cia kugiriria ngaragu matuko-ini mokite mongereire ati kuri na mabũrũri mangĩ gĩtarũ-inĩ kia Afrika matamukagira mbura ya kuigana ende matire maga mai kana gugakorwo na unyihu wa irio. Ngiribotera Inooro TV ritoria kwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria kabuni ya utambia wa mae ya Murang'a ya Kianda iri mihango-ini ya gucenjia miberethi ya tene ya kuma taoni ya Sabasaba. Top Care Lands Kenya kabuni iri itongoretie hari uheani wa title twina mugoda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708000999 Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Top Care Lands Kenya kabuni iri itongoretie hari uheani wa title twena mugoda matu daika 45 kuma Thika Town na kwena mai ma bohola thogora ni 195,000 only. Vimone 0708000999. Top Care ni mushi wa kumwihokeku wa woigithia. Mutumia angenyitwo ni ruo rwa ciari ihinda iraya no agie na irima ritagireire kiga-ini giake kio ciari. Thina uyu wetagwo fistula. Mutumia wina thina wa fistula ndahotaga kuhingiriria kahinda kanini ona kanene na koimaga gategutigithiria utuko na muthenya, undu uria utumaga eikaria tekwenda gutukana na andu aria angi. Ndugakire ringi, wigwatire urigitani utari marihi o mothe thibitari-ini nene ya Kenyatta National Hospital Clinic 66 tariki 10 tariki 11 mweri wa 11. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services, Ministry of Gima wa Mwiri, M-Pesa Foundation, The Flying Doctors Society of Africa, AMREF na Kenyatta National Hospital.
eno nio tauni ire rakura na ihenya muno na nio gateway to Mount Kenya region na niratuirwo municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 ire 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD. Tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 trade ya 899,000 only na title cie methaine upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House gorofa ya mbere thimune 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ matũra-inĩ ma Murang'a ya Kĩanda Muswasco ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcenjia mĩberethi ya cuma ĩrĩa yagathĩkirwo mĩaka 20 mĩhĩtũku taũni-inĩ ya Sabasaba na matũra marĩa marigicĩirie. Kambuni ya Muswasco ĩhũrĩtwo njeki mĩhang'o-inĩ ĩno na kĩa kuma kũrĩ Water Sector Trust Fund na Victor Kennedy nĩwe ũratarĩria. Tauni ya Sabasaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na matũra marĩa marigicĩirie kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere arĩa mahetwo wĩra wa gũcenjia mĩberethi me wĩra-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Muswasco nĩyo yambĩkĩte tabarĩra ĩno magĩteithĩrĩrio na kĩgĩna nĩ Water Sector Trust Fund. Mũradi ũyũ nĩ ũgũteithia andũ a Sabasaba mũno nĩ ũndũ wa marĩkoragwo na maĩ matheru na rĩrĩa maĩ makongerereka gũkũ rĩ nĩ megũkorwo na the correct infrastructure ya accommodate those increased volumes. Mĩberethi ĩno ya cuma yekĩrĩtwo makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku na ĩkoretwo ĩkĩguma na gwatũkanga ũndũ ũrĩa kwĩrĩkanĩte nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The GI pipes nĩ ikorundaga kana ikarota na cingĩrota maĩ macio mũndũ anyue no akorwo akĩrwara kana the water maĩ macio magakorwo marĩ harmful to human tondũ nĩ makosaga mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ na mũndũ no atuĩke wa kũrwara. No rĩu for pipes ici iracenjio the HDPE pipes icio nĩ pipes njega nĩ cikũrehe maĩ kwa ũingĩ na maĩ macio nĩ treated. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩirio nĩ aikari makiuga rĩu marĩ na mweke wa gũkinyĩrwo nĩ maĩ kwa ũingĩ na mahinda mothe arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio rĩa manathĩnĩka. Niĩ tani ndĩ mũrĩithi wa ngũrwe na mũrĩmi na he hĩndĩ ndarĩithĩtie ngũrwe nyingĩ mũno na ndacininire nĩ gũthĩnĩka nĩ maĩ na kwa ihinda rĩrĩa na nĩ nyanjĩtie gwĩcokia kahora kahora nĩ tondũ ndĩ na mwĩhoko maĩ nĩ marakinya kũrĩa ndeithagĩria na ndigũthĩnĩka rĩngĩ nĩ maĩ. Ũguo niĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno handũ-inĩ ha atumia nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrona rĩu angĩkorwo kwĩ kambuni ĩratũruta mũtũngi mũgongo nĩ Muswasco. Ũguo Muswasco heko na iturakena muno na iturona tondu twina mutanyo manyitanite na thirikari ati maĩ nĩ tũkũnyua ona harĩa mategũkinya nĩ megũkinya ũguo twina mwĩhoko nao. Muswasco ĩrĩire mũingĩ ũrĩa ĩhokeirwo tabarĩra ingĩ nyingĩ nĩguo gũkinyia mũthio mĩnyamarĩko ĩrĩa yumanaga na mũingĩ kwaga maĩ. Kwĩna project nyingĩ Muswasco ĩra undertake ya ku rehabilitate lines, ku rehabilitate kiosk na kuongerera maĩ marĩa ĩra supply to its customers. Ngĩribotera Inooro TV kuma Sabasaba Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Kirinyaga na Murang'a nĩ imwe cia kaunti iria ciorotetwo nĩ kũhotomia ihoto cia ciana. Ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ maabitha a ciana gũkũ bũrũri-inĩ makĩambĩrĩria kambeini ya gũtetera ihoto cia ciana mahithũrĩtie atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo gĩtongoretie harĩ kwagararwo kwa ihoto cia ciana kuona ciana nyingĩ nĩ ciandĩkagwo mawĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kũrugũria kambeini cia gũtetera ihoto cia ciana mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Akenya nĩ morĩtio gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia ciana itinagararwo, aciari makĩũrio kũgitĩra ciana ciao na gũtigĩrĩra ihoto ciao nĩ ciathingatwo. We keep quiet about it, we lose our community, and that's what we are here as a government.
we are working towards making sure that our county, our country, our region, that's the East African community, our children are staying in an environment which is free from any form of violence. So our rallying call is, in Kiswahili we say, ukiona, ukisuku, ukisikia, komesa, dhuluma yoyote dhidi ya mtoto. Maabitha ciana nio macakaite kuongerereka gwa ciiko cia kuhotomio kwa ihoto cia ciana, aingi makiandikwo mawira migunda-ini ya mucere riria magirire gukorwo magithoma. Ito kwina ciana nyingi muno ira ruta wira ucio wa hinya na kuniko violate rights ciao. Hena ciana ithia kurima mucere kuhanda na no ifatarikanaga hindi ya kugetha na iyo ni kuvatia ciana o kirinyago giki kwina ciana ingi nacio ithia gutua kahua gutua macani na mawira mau mothe matiagirirwo ni gukorwo makiheo ciana, especially mundu raciandika nigetha acihe mbeca icio matwarire aciari kahinda karia gatagirire. Maabitha aya maugite ati aciari nio magirire gukuithagio murigo uyu kuona nio marekagiriria ciana na amwe magacituma ikamathukumire. Sisi kama wazazi wengi wetu kazi yetu imekuwa ni kupatia watoto kazi waende wakatutafutie. Na andu aitu gwenda kumuria atiriri aciari aitu amwe tondu mwi haha na tondu aria marite thina uyu munene muno aria mena thina uyu ni ahiki aya nini kana aciari aya nini mugiturera gutire hindi mwatutumaga tukamuthukumire niguo kana tiguo. Kanitha wa Gathoreki diocese ya Murang'a mako ciana ciraingi muikoti riria mona ciana ciao ikiherithio guku na aciari makihinyiririo kuroraga ciana ciao makiria aria maikaraga taoni-ini kwaga kwandikaga ciana ici mawira niguo igetikagira guthoma. Pazo wakikuja kwa street kuna chakula wanakula, mnawapea kibarua, osha hii room ni shilingi 50 kwa siku, anaosha room kama 3 ama 4 amepata pesa. Kwa hivyo tusaidiane ndio tukomeshe hiyo mambo ya watoto ambao wako kwa street, na hawa ndio watoto ambao wako very vulnerable kwa hiyo mambo ya violence against children. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Masisi atandatu hari mugwanja aria mamurirwo ni gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni mehitithitio wabici-ini ya gavana. No Sylvia Mseia uria uramuritwo kurugamirira ruhonge rwa githomo ndanahitithio tondu ni umwe wa andu aria merekithitio kuyukia wabici ya mwandiki mukaruthe-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza. Gavana Joshua Irungu no uriti abitha aya merutanirie gutangathira aikari a Laikipia kumathutukania. Kate Muthoni we ina riboti nao. Wabici-ini ya gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu ni kuo gutafanĩirie igongona ria kwĩtithia Masisi Natural Resources of Laikipia County. Hari Masisi mugwanja aria mendekithĩtio ni gavana Irungu gutongoria honge ngũrani thirikari-ini yake, atandatu nio mehitithĩtio aria ni Albert Wagũrũ wa ũgima wa mwĩrĩ, Lea Njeri wa maĩ, Samuel Wachira wa kĩgĩna, Edwin Kaso wa ũrĩmi, Stephen Biwot wa wonjoria na Martin Ekwam wa mĩako. Ningependa kuhakikisha mstahiki gavana na nyie CC members na viongozi wengine tuko tayari kufanya kazi kwa pamoja, tukisaidiana, tukishirikiana. Ikiwa kuna ushauri wetu utahitajika, officers wa national government, ikiwa kuna huduma zitahitajika, tuko tayari kushirikiana. Sylvia Mseia uria uramuritwo gutuika ofitha munene ruhonge-ini rwa githomo ndanehitithio thutha wake kwendekithio gĩturwa-inĩ kia mwandiki mũkaru thirikari-ini ya gĩbũrũri. Mseia endekithĩtio ni President Ruto gutuika mwandiki mũkaru wa ruhonge rwa kũrũmbũiya nyamũ cia gĩthaka. Gavana Irungu oritie Masisi aya marutire aikari a Laikipia wira na njira nginyaniru hatari muthutukanio kuria nake amerire uteithio wake hari gukinyaniria mawira maria mathukiirwo. Ile pesa tumekuta iko kwa serikali. Nyinyi, if you are going to rely on that fund, on the resources that are there available in Laikipia County, hakuna kitu mutafanya. Much is expected from us, but little we have to do that work. Kwa hivyo, you must go out of your way so that we can satisfy the needs of our people.
Oho Irungu augite thirikari yake ikuhe ndũrĩrĩ ciothe cia Laikipia mĩeke iganaine kũrĩa arutĩire abitha ya mũkana akĩmera nĩ magũkorwo mamũrĩkĩtwo nĩguo kũheana motungata makinyanĩru. If they don't perform to our expectations, we just do accordingly, as instructed and given permission and orders by the constitution. Kwa hiyo ni kumaanisha nini? Ukiona wameanza kuuliza maswali wale MCA wale waheshimiwa, kwa sababu wao they are the people representing the public, the communities, ndio wana represent Laikipia, wale ndio watakuwa wanauliza wale maswali, hata si mimi sana. Ihinda-inĩ rĩu commissioner wa county ya Laikipia Joseph Kanyiri orĩtie atongoria marutithanie wĩra hamwe nĩguo kũgĩa na umithio kinyanĩria-inĩ wa motungata matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Atwarithia a nduthi marenda thirikari ĩhũthĩre rekodi iria mandĩkithirie kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Minister wa uruti wa wira Florence Bore augite ministry yake ni kwamura kamiti ya mwanya kuhorohia ndũgamo gatagatĩ-inĩ ka ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ndege ya Kenya Airways na kĩama kĩa atwarithia a ndege a kambuni ĩyo. Harĩ gĩikaro-inĩ na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wĩra, minista wa ũruti wĩra erĩte kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo akĩnyitanĩra na honge ingĩ gũthuthuria kĩhumo kĩa mathĩna marĩa magũmĩire kambuni ĩno nĩguo kwarĩra njĩra cia kũrehe kĩhonia. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Rĩrĩ thabarĩ cia ndege ciĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria kĩmũrutio tarĩki 11 mweri ũyũ. Minista wa ũruti wĩra Florence Bore nĩ agĩte na gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wĩra gũcokia ciũria ciĩgiĩ mũbango wa thirikari harĩ kũnina mathĩna kĩhĩri marĩa magũmĩire kambuni ya thabarĩ cia ndege bũrũri-inĩ. Akiaria thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Florence Bore augĩte nĩ megũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano gatagatĩ ka atwarithia a ndege na kambuni ya Kenya Airways nĩguo kũrehe ũiguithanio wa kũhotithia mĩhang'o ya ũkui gũthiĩ na mbere hatarĩ mĩhĩnga. We are looking at having a committee, a conciliatory committee to be able to hear the two parties so that we can solve the issues that are Kenya Airways. So just want to say I'm happy that they are back to work. We will not have any more losses and we will hear them and I'm sure we will come to a solution. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũruti wĩra Peter Tum, ũrĩa onake auma gĩikaro-inĩ gĩkĩ, augĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge ingĩ kwenjera kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩkĩra igeca kambuni ĩno na kũmĩcũngĩrĩria kwandĩkithia hathara oro mwaka ona thengia wa thirikari kũmĩhũra njeki mahinda kwa mahinda. There will be representatives from the Ministry of Transport, we will have representatives from the National Treasury, we will have representatives also from the pilots themselves, the management of Kenya Airways, and any other party that we will think is very necessary to join us in that conciliatory process, and therefore then dealing with the issues that are there. Kamĩtĩ ĩno mũmbunge wa Runyenjes Eric Mũcangi augĩte nĩ mekũrũmanĩrĩra na makinya marĩa ministry ĩno yeranĩire gũkinyũkia gũcokia riri wa kambuni ĩno ya thabarĩ cia ndege. We intend as a committee to invite the management of Kenya Airways to appear before us so that they can tell their side of the story. We also intend to invite the Association of Pilots to come and give us their side of the story. But we are glad to know and to learn that there is going to be a multi-agency team. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Atwarithia a nduthi marauga atĩ nĩ matigĩtwo nduma-inĩ igũrũ rĩa harĩa mũtaratara wa kũmandĩkithia ũkinyĩte ũrĩa watwarithagio nĩ thirikari rungu rwa rũhonge rwa ũgitĩri. Marenda thirikari ĩhũthĩre ũhoro ũrĩa yonganirie kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ iria cikoretwo cigĩtabanio nĩ mĩkora ĩgacoka gwĩthara na nduthi ta ũrĩa mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi.
gĩtũmi kĩnene gĩa kwandĩkithia atwarithia othe a nduthi bũrũri-inĩ na kũmacokanĩrĩria ithabu-inĩ rĩmwe kĩarĩ kũmenya ũrĩa rũhonge rũrũ rũngĩramatwo na kũnina thigithigi iria cianakorwo ikĩyumĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Na kũringana na atwarithia a nduthi, itanya rĩrĩ nĩtarĩriganĩire, amu marauga marĩ o nduma-inĩ ya gũtaũkĩrwo ũrĩa mũbango ũyũ ũkũhũthĩka kũmaguna. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa gwatũmũka maũndũ marĩa mahutagia rũhonge rwa atwarithia a nduthi na makĩria mawaganu marĩa mahũthagĩrwo nĩ amwe kwaka rũhonge rũrũ ndoro, nĩrĩo bata wa gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi umbũkaga. No thutha wa imera ici kũhetũka, mũtaratara wa gũkinyanĩria matanya maya nĩ wĩgucagia kana kũriganĩra, na rĩmwe ũgateanĩrio kaimana. Niĩ wa mbere niĩ ndionire hena baida ya kũrĩgĩsta nduthi ciothe cia Kenya tondũ cina number plate rĩ na nĩ ciũĩkaine rĩ. Gũtirĩ nduthi ĩtoĩkaine ona gũtirĩ nduthi ĩtarĩ number plate ya bũrũri nĩguo kĩa KRA. Koguo ĩ nduthi okorwo ĩna mahĩtia rĩ nĩmenyeke ruti ĩrĩa ĩkuagĩra nĩguo. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciana iria ciiguanĩirwo mũtaratara-inĩ wa wandĩkithia wa nduthi ciothe bũrũri-inĩ ũrĩa watwarithagio nĩ Ministry ya Ũgitĩri na Ũkinyanĩria, atwarithia a nduthi marenda thirikari ĩrayũkirie wathani ĩmatarĩrie ũrĩa ũingĩ wao ũkũhũthĩka kũmaguna, kuona rĩu ithabu rĩao nĩrĩrĩkĩtie gũkinya rũhĩ-inĩ rwa thirikari. Na nĩ twagĩthire ithuothe tondũ gũkũ Thika ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũtathire kũrĩgĩstwo kũrĩa Huduma. No thutha wa registration iyo ya more than 4,700 riders tũtirĩ tũrĩ tuona kĩndũ ona kĩrĩkũ umithio wa ũndũ ũrĩa. Okay, for now tũtingiuga nĩ ya bata tondũ tũtirĩ tũracokerio information iyo na kuma hĩndĩ tũtikĩrĩ twĩrwo ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na hihi kũngĩtuĩka nĩ gũka information iyo tũmĩhũthĩre na ĩkorwo nĩ gũtũteithithio ta andũ a nduthi no tũkene mũno mũno makĩria. Icera-inĩ rĩa ng'ano cia nduthi matũra-inĩ ma Juja, tũracemania na atwarithia arĩa marauga kũringana nao marona ta marorete harĩa mararĩ ha kũriganĩra thutha wa kwandĩkithio na ituĩka rĩa ũcenjania wa mahinya thirikari-inĩ. Kayũ kao kana ga kiumia gĩkĩ metha-inĩ ya ng'ano cia nduthi arĩ kwenda ithabu rĩao rĩhũthĩke kũmaguna. Na ũndũ ũrĩa mũno ũratũtura makĩria nĩ gũkorwo riders itũ no maranyitwo na atwarwo igoti-inĩ arachanjwo ta mũndũ ũtarĩ license, na no igua nĩ arĩhĩte o thirikari o ĩno mbia cia gũkorwo akĩgĩa license nĩgetha akorwo akĩrũgamĩrĩra nayo barabara-inĩ. Niĩ no njĩre minister ũyũ mwerũ wĩkuo wa ũkui Bwana Murkomen akinyĩre ũhoro ũcio na nĩgetha mũndũ ũrĩa wothe wathire kũbuata program ĩyo yothe nginya hau yakinyire akorwo akĩgĩa kĩhoto gĩake. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi nĩ kĩrĩkĩtie kũingĩrio mũtambo-inĩ wa wandĩkithia, ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ atwarithia amwe nĩ mang'athirie kũgĩra kana gũcabithia kandi cia kũmatambũrithia iria matũmagĩrwo kuonania nĩ andĩkithie kũmathathaũra kuma kũrĩ arĩa mang'athĩire mũtaratara ũyũ. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo na ciama na nĩ tũrĩ maciamani na rĩu o mũndũ nĩ oĩkaine na sticker wĩnayo nĩ ũĩkaine ruti ĩrĩa ũkuagĩra. Koguo already tũrĩgĩstĩte twekaga ũndũ tweragwo tũrĩgĩste ũndũ already twĩkĩte. Mwena wa Thika nduthi itanyihĩire ngiri inya iria ikuagĩra taũni-inĩ nĩ nyandĩkithie, nao ene metereire kumenya kumania na hau mabangĩirwo atĩa gũthiĩ na mbere. Serikali yenye imekuja inatakikana ifuatilie hiyo mambo na ijue vile ita create mambo ambayo itanufaisha mwana bodaboda. Kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa kũroneka ta nduthi icokerirwo nĩ kũhũthĩka ũru na gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũracakaya gũtunywo indo ona gũtũngĩongororwo nĩ ekinaĩ arĩa marahũthĩra nduthi matũra-inĩ, wandĩkithio ũyũ ũbatiĩ kũhũthĩka wega gũkinyana arĩa manyitwo magĩka waganu ũyũ. Nao nduthi nĩ irĩ namba ciao cia wandĩkithia iria nyingĩ irĩ mũtambo-inĩ wa thirikari. Tuti ũrĩa gwathire tuti twareherwo riboti, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wareherwo riboti, ithuothe andũ 14,000 gũthiĩ na igũrũ tondũ nĩyo tũkoragwo tũrĩgĩstĩte thĩinĩ wa Juja sub county. Kwĩna ciama nyingĩ mũno tũkoragwo tũnyitanĩte, no rĩu tũkarũgamĩrĩrwo nĩ chairman ũmwe wĩtagwo Mr. Njoroge, na nĩwe warutire wĩra ũcio wa gũtũrĩgĩstithia. No arĩkia gũtũrĩgĩstithia chairman nĩ arutire wĩra mwega mũno wa gũtũrĩgĩstithia, no ũhoro ũcio ũgĩkinya na hau onake ndoĩ ũrĩa gwathire. Ng'ano cia nduthi kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julia Karĩiti wa Mũnene.
nä gatho cia mwanya må no makä nä gwä tä kä ra gå korwo wä mä tambo-inä ya Inoro TV hau nä ho tå ratirä ra må tambå witå na nä tå ngä enda gå ikaikara na mwä roreri no twakä menyithio nä må ndå gwä two Winnie Kamau atä mathaa maitå nä makorwo magä thira atä å ndå å ngä tå cemanie må thenya wa rå cio no å må thä nä må thenya wa thimo Thursday thimo itå ya må thenya wa må thä irauga ndindäkwo ä magå rå na njigua ä matå thimo ä no mä anjä rä rie njigua ä matå na ndindäkwo ä magå rå kana no wanjä rä rie ndindäkwo ä magå rå na njigua ä matå hiä ra gå taå ka atä akodra ta ukoneo na ihenya nä kuga atä rä rä ingä korwo ndenda gå gå teithia rä nawe no nginya å korwo wä teithä ndå gä tindä ka kä ndå gä tarä na magå rå nä kä o kwä ragwo ndindäkwo ä magå rå nayo njigua ä matå kå rä må ndå å ngä tå ra wä raga kaå ndå no ndaiguaga ona å gä tinda å kä mwä ra atä a ndaiguaga tarä u tå rä anini må ndå nä eragwo we ona ingä tinda ngä kwä ra atä a ndaiguaga na nä guo ciana cia tene cia gä korwo ihana ndiä kana cia thikå ici nä guo ihana nä kä o kwä ragwo ndindäkwo ä magå rå nayo njigua ä matå ä tä kä ra gå tuä ka njigua na waigua kaå ndå kerwo handå gagathikä rä ria tarä u nä gå koretwo gå kä aria å horo wa hihi å hau gå kua å gä tä ri kå ndå gå tiganä te na andå magakorwo makä ro barabara fulani ndå kagere waigua må gambo ta å cio ä tä kä ra gå tuä ka njigua nä getha å kaiguaga maå ndå ta macio na ngwenda kå ringithania thimå yakwa må thenya wa må thä na andå makoragwo ng'enda-inä cia å kinyaneria ndä haha nä ndakorwo ngä kuonia andå makoretwo magä konwo makerwo nä ndä retia mbeca kana andå a fulani kana må ndå å ä kaine tarä no mahå thä re rä twa rä aku kana rä a Kenyanjui mauge Kenyanjui ena gathä na fulani na nä karabatara mbeca wa mbere no nyende kwä yeheranä ria na ndeto ä yo må no makä ria nä gå tirä mbeca ndä retia ng'enda-inä cia å kinyanä ria ndå kahenio nä må ndå atä kana å tå mä rwo mbica å kerwo anga å cio nä cåcå wa Kendi kwanja cåcå witå nä akuire koguo må ndå ndagakorwo na cåcå witå na ndå kahenio nä må ndå atä anga må ciari wa ng'ania e handå tigai gwä tä kä ra gå konwo ng'enda-inä cia å kinyanä ria karada ni usinaswe koguo njigua ä matå å ngä gakonwo kana å gä ndia kwä rire hatikä rä ndå ngä thengä må no nä gå tå he thimå ya må thenya wa å må thä ngwä hoka nä å gwä thi na mbere na kwä harä ria nä ndå wa må thenya wa rå cio wa True Story na tå tanamba kå rä kia Keni tabarä-inä ya wathe ti kwä remwo må thenya wa å må thä twä na rå gano rwa Hana Wangarä å rä a wagä ire wathe wa maitho makiria ya miaka 10 mithiru na Wangarĩ agĩa na wathe ũcio mũthuri wake nĩ akorirwo akĩmũtiganĩria na Wangarĩ akĩambĩrĩria hau kwanjĩrĩria mũtũrĩre mũritũ mũno makĩria ũguo ndũkehere mĩtambo-inĩ nĩgetha tuone wathe ti kwĩrwo hatikire ndunge mutaurito na njira ya cikwetagwo Stanley Kenyanjui ni titagwo Jabi wa Jaum ugena tuko mwega tucemanie muthenya wa ruci ni ngetwo Ken wakoraga kwendithĩrĩrio tuko mwega araikana ngiri marokoragira we na family yaku titagwo Ken wakoraga ngurikani we mũndũ wa bata tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩramũrĩka rũgano rwa mũrĩmi njorua kuma mwena wa Mũthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a Hana Wangarĩ Kamau. Mũrĩmi ũyũ wa mboga na mahiũ ndakoragwo na ũhoti wa kuona no aramataga ũrĩmi wake ta mũndũ ũrona. Hana Wangarĩ ateire ũhoti wa kuona arĩ mũndũ mũgima. Ndiecerĩtwo itekuona maitho makwa maimani na thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe hau nĩho maitho makwa morĩire harĩa ndanyitĩkire ngĩtwarwo thibitarĩ ndatwarwo thibitarĩ nĩ kũrĩo nĩ mũtwe mũno ndagĩtarĩ ũrĩa wathimire gũtuĩka ndawa iria ndanyuĩte ciarĩ excess gũgĩtuĩka ndengerio thibitarĩ ya Kikuyu ndatengerio ndagĩtarĩ akiuga rĩu nĩ 50-50 maitho gũcoka ngĩgĩcokio thibitarĩ kũrĩa ndakomete wodi after kuma wodi nĩ ndaumire na ngĩkĩinũka ngĩũka ngĩkĩrwo ndĩgĩeterere na kuma hĩndĩ ndũraga njetagĩrĩra no ndikĩigana kuona maitho makwa morire 2007 ndio nĩguo morire biũ tondũ harĩa ndonire rita rĩa mũico kuona ndacokaga kiriniki handũ hetagwo Ndaruo hau nĩho ndonire kĩndũ gĩakwa kĩa mũthia thĩ ĩno ngĩkora handũ ngari ciahũranĩte twarĩ na my sister akĩnjĩra arehe ngari ihũranĩte no thakame ĩrathiĩ akĩnjĩra tarora ngĩmwendie kĩndũ ndĩrona akĩnjĩra rora ũrĩa thire ngĩmwĩra ndirona onakĩ rĩu tondũ wona ndarĩagwo nĩ mũtwe twathiĩ twakinya Nairobi ngĩmwĩra niĩ ndirona kuma hau athiri anyitĩte na nĩho ndathire gũkinya kũrĩa thibitarĩ ngĩtangĩrwo ngĩgĩtuĩka maitho nĩ mathiĩte. Ate ũhoti wa kuona bara ya mbere atũngirio nĩ kũharagana kwa mũciĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ngĩora maitho
ndarutaga biacara na kumwena wa Narok nikuo ndendagiria iratu uguo nikuo ndambĩrĩirie gũthĩnio nĩ kũrĩo nĩ mũtwe onake tuge kwaria ma arĩ na mũciĩ wake no thutha rĩrĩa agĩire mũciĩ mũthuri wake nĩ amũingatire tondũ nĩ aremirwo nĩ gũikara nake agĩũka gũkũ mũciĩ twamwamũkĩrire o wega although harĩ no ũritũ tondũ tuonaga ata gũtuĩka mũrigo kũrĩ ithuĩ no twetĩkĩrire tondũ nĩ agereire moritũ maingĩ magũkũ mũciĩ kuonaga te wika na gĩkĩ tũkĩmuonia ndarĩ wika tũkĩmũnyitĩrĩra mũno maitho mora ndakorwo ndĩ na ihinda itũ tondũ rĩu kwa ihinda rĩu rĩ nĩ ndatigagwo mũciĩ tondũ no nginya ihinda rĩu mamu arĩ ho na nĩ akoragwo no nginya ngiumagara gũthiĩ kũnjethera na rĩu no nginya nani ingĩgĩtigwo na ndĩ wika mũciĩ so ndakoragwo ndĩ na ihinda iritũ tondũ athiĩ no nginya ingĩkĩrie nyũmba ndĩhingĩre nĩgetha tondũ ndĩretigĩra na gũkũ ndĩimbĩte mĩaka ĩmwe mĩingĩ mũno ũguo ndiaririkanaga na nyũmba ciarĩ kuo ndakorire ngĩũra maitho citiarĩ njake koguo ndaingĩraga nyũmba ngageria gwetha kĩndũ ingĩhota kwahimbĩra igũrũ ndĩite ngageria gwetha mũndũ ingĩona ndume ndawa ya mbĩa ngaga rĩu ngiumanie na gweterera ndatũraga ndĩraga na ndarĩrie kwa ihinda rĩega rĩa mĩaka 3 itarĩ ndeĩtĩkĩra ona kũhanora ũguo thutha-inĩ nĩ egũcoka arahũke na mũtũrĩre wanjie gũcenjia ndiakuire ngoro ngĩgĩa na hinya mũingĩ mũno ngĩĩtĩkĩra ngĩhota gwĩka maũndũ makwa ngĩthomera kothi okorwo nĩ kũruga no ndakĩũĩ rĩu no kũririkanio hanini kũmenya tũmaũndũ ũguo twakwa ngĩka kothi ya gũtuma burana nĩ ndumaga burana tiga nĩ kwa ihinda tarĩ itambĩte gũkorwo ngĩtuma tondũ macini he mũndũ ndahete no nĩ ndumaga burana ndatuma burana ngaciende tondũ ndaimire kũu ndĩkĩtie kothi yakwa rĩu ndoka gũkũ ngĩambĩrĩria biacara ciakwa kũrĩithia ngũkũ kũrĩithia tũkũrwe gacagaca-inĩ oro kau mamu arahurũka rĩu ngĩtigwo gũkũ rĩu niĩ ndĩ gũkũ ngoragwo hana tarĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngoragwo gũkũ ngĩtungata maũndũ mothe njikaraga na mũthee nĩ niĩ ndĩmũrugagĩra niĩ ndĩmũhũragĩra nguo andũ a wĩra no niĩ ndugagĩra na hatirĩ wĩra ũkĩnditũhagĩra no ngorwo ngĩhũthĩrwo nĩ maitho no wĩra wĩgiĩ moko hatirĩ ona ũmwe njiguaga no nyende gũteithio na nĩ ngoragwo njĩtĩkĩrĩte na ngetĩkia nĩ mawathe ti kwĩrwo mũciĩ-inĩ wao rĩu atuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ng'ima bamĩrĩ ndĩrĩ andũ yonaga wathe tondũ ndarĩgire gũkorwo ndĩ mũrigo harĩo mũrigo wakwa ũrĩa moyaga no tondũ nani ingĩoya wao mũndũ anjĩre ndakinya haha kana nĩ ndĩwohete njigĩrĩra so na niĩ no ndĩmũigĩrĩire ũguo ndikoragwo ndĩ mũrigo harĩo nĩ ngorwo ngĩmenya ndĩrenda gwĩka kaũndũ nyuma na kĩna gĩkĩ ndĩrenda anyongerere no tithie ndĩmwĩre atĩ ndĩrenda nengere thamaki ngarĩ no ndĩmwĩrire ahe nduano rĩu nĩ ũteithio ũmwe nĩ pati ya ũteithio ũmwe witũ tondũ nĩ atũteithagia mũno ta mũthee ndatũthumbũraga maũndũ mothe ma mũthee nĩwe hingagia rĩu no igua na mamu ndarĩ kuo rĩu no igua tũngĩgiagwo nĩ mũthee rĩngĩ atumia aitũ moke mamũrugĩre rĩu ndamagiaga we no marugagĩra reke ngũre njiguĩte kũritũhĩrwo nĩwe na nĩ ndĩmwendete tondũ harĩa akinyĩte ũmũthĩ ona rĩmwe onake nĩ andeithagia arauga we ndangĩcokio na thutha nĩ wathe wake njĩkaga maũndũ mau mothe tondũ wathe rĩrĩa ndarĩkirie kũra maitho ndamenya niĩ nĩ niĩ ndora maitho ti mami togũkorwo mami nĩangehete ritho rĩmwe ũrĩa akayaga na ruo rũingĩ na niĩ nĩ niĩ njĩkĩrĩte kĩratũ kũrĩa niĩ hihinyagwo nĩkĩo koguo gũtua ngĩtua niĩ mbakũri ndirĩ hĩndĩ ngoya na ndikainainia na ndigathiĩ taũni kũhothithia na nĩ tondũ ndĩ na nda Ngai ndanetĩkĩra kũnjoera nda oya maitho so nda no ĩrabatara ngĩtua itua na ngĩmũhoya anyonie kaũndũ kanini ingĩkaga ngeyonera ciringi yakwa atĩ ngĩteithio nĩ gũteithĩrĩrio nĩ nduona ngũheo no ti thamaki ngũheo so rĩu niĩ njĩkaga maũndũ mau nĩ ũndũ wa ũteithio wakwa ndĩteithie na ahote gũteithia mwana wakwa ena mataro mega kũrĩ arĩa maragĩa wathe marĩ andũ agima onokorwo nĩ hakoragwo hena ihinda iritũ rĩu rĩa ndinayo nĩ hakoragwo harĩ na mwĩhoko after gwĩtĩkĩra no ngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra nĩ ũkuona mũtũrĩre kũhũtha tondũ ngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra wonje ũrĩa wĩ naguo ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno ona nĩ ũrĩthiaga handũ ũkona ĩyo nĩyo ndigiri yaku tondũ niĩ ndĩtĩagĩra wakwa mũno ona nĩ nginyaga handũ ngaiga ndingĩrĩrĩria maica rĩu makona tondũ nĩ njiganĩrĩte koguo ingĩhoya mũndũ wothe ũrora maitho tondũ kũrĩ o moraga na tũgacemania nao nĩ ndĩmaheaga mwĩhoko ngamera hena ũtũũro ũngĩ kĩrĩa kũrĩ nĩ ũtũũro mwerũ wambĩrĩria hau ũrarĩ ũmenye ũcio ũrũgamĩrie hau rĩu ũmenye wambĩrĩrie ũtũũro ũngĩ mwerũ wa andũ arĩa matarona na wona mũndũ etĩkĩra ũguo maica magathiĩ na mbere andũ arĩa marakorwo mena andũ acio mena mawathe ikĩmera magĩe na kũmwenda mũno nĩ njũĩ nĩ amũtarĩria mwĩra nĩ athiĩte nginya ikamba-inĩ koguo ũndũ ũcio no kũnyitĩrĩra o tũkĩgeria wathe ũcio kana no ũhote kwagĩra ahote kũhũtha ahote gwĩteithia na rĩu hau ithuĩ ndatũnogetie na ndatũnogagia koguo andũ acio nĩ magĩrĩire kwenda andũ acio na kũmatua nĩ andũ tondũ nĩ andũ ta arĩa angĩ kau nĩ kaũndũ kanini mũno ka wathe kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene ndirĩ hĩndĩ ngahoya na ndĩrenda kwararamia kĩoneki gĩakwa okorwo nĩ tũgũtundithagia nĩ njĩtĩkagia mũthenya ũmwe wa mĩthenya
nĩ ngarĩithia ngũkũ nyingĩ ko ĩtabamu na nĩ kũrĩ hĩndĩ ngorwo nĩ atĩ mũgambo wa mũrĩmi nĩ ũgoka gũkũ niĩ nduĩkĩte wa gũtorania okorwo nĩ ngũrũ ta icio nduĩke wa gũtorania nigetha kunana titherũ andũ maikare metĩkĩtie atĩ wathe ti kwĩra mũtondu ona arĩa manyonaga nĩ marigagwo ũrĩa ndungataga no niĩ kĩoneki gĩakwa nĩ hoyaga nĩ gĩkarama mũthenya ũmwe wa mũthenya ngorwo ngĩteithania o ũguo ngateithia mũndũ ona ndĩna wathe oro ũguo ũyũ nĩ cioneki nene ona ndiuga na cia hinga nĩ nene nĩ waigua nĩ aciragia ũhoro wa biacara na aratumaga na burana ha nyũmba hatumagĩra andũ burana na ciana cia thukuru igoka na igakua burana icio akona kĩng'otore koguo kĩoneki gĩake kĩngĩnyitĩrĩrwo no kĩone haraya makĩria ma ũguo nĩma atĩ wathe ti kwĩra mũgithĩ ndiamwĩra nau nĩ mũkũnyua cai mũrugĩirwo nĩwe ĩni na nĩkĩo nahu akinyĩte tondũ rĩu mawĩra marĩa arutaga ithuĩ nĩ kũmuona tũmuonagĩra tũkamwĩra ngũkũ ici nĩ irenda gwĩkwo kaũndũ fulani harĩa atarona no hakiri-inĩ ciake akoragwo sawa tu njĩteganagia nawe na ngahũra kĩrore na ngetĩkia niĩ nĩ ũndũ wa kwĩyonera na kwĩĩkĩra rũgano rwa Anne Wangari kuma mwena wa Muthithi Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ũrĩa ahotaga kwĩrutĩra mawĩra make ona atarĩ na ũhoti wa kuona nĩ rwekĩra ũira kona atĩ wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe. Tata, riu we ndo njĩtĩkĩtie ni hatirĩ ũndũ njĩkire tata ndiĩkĩte ũndũ koko hana tia jeri ithe twahikirio gĩtũtiga no gacoka waingĩtwo nĩ mũthuri goka gũkũ kwa itarĩ kwanyu hena thimũ harĩa wona ndamĩoya no hote kũhũrĩra borithi. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Marua ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder James Kironyo Njoroge wa Ilmerijo Village Matasia Ngong'u kĩonekire mweri 4 wa 11 nĩ mũthuri wa Regina Njoki Kironyo nĩ ithe wa Grace wa Njohi Gĩthae mũtigaire Mĩrĩ Gathoni Joyce wa Ngari Mĩrĩ Kabero na Job Isaac Njoroge nĩ ithe mũreri wa Moses Njoroge na Susan Njoroge nĩ mũriũ wa tigaire Benson Njoroge na Grace wa Njohi aciaranĩirwo na Stephen Ndũngi Kironyo nĩ mũthoniwe wa Mr and Mrs Peter Kahuho Mũchai Ndagurĩti nĩ ciciarawe wa Gĩthae na Kabero ararĩ guka wa ciana nyingĩ kũracemanio gwake mũciĩ thaa 11 hwaĩ-inĩ Murikoto Montezuma Funeral Home gatano mweri 11 wa 11 thaa 3 mahoya magakorwo PCEA Nkoroi Church thaa 4:30 mathiko marũmĩrĩre gwake Ilmerijo Matasia Ngong'u. Elder James Kironyo Njoroge ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rose wa Geshe Mwangi wa Gĩkomba Market nĩ mwana wa tigaire James Mwangi Mũthara na Nancy wa Ngũi Mwangi maciaranĩirwo na Anthony wa Mwea na Faith Gerard Gaceru na Sara Mĩrĩ wa Rũgũrũ Mr and Mrs Monica Mũrĩithi na Priscilla wa Njirũ na Steve Bogua nĩ tata wa Joy Vanessa Diana Natasha Adrian Ryan Dairan Arisa Tesse Ivy Christine na Monica
nĩ gacũcũ ka mĩrĩ wa mahiga gacerũ wa kĩrũgo thaya nĩ mũrata wa aingĩ mũrĩko tũkinyata University Referral Mortuary Northern Bypass gatano mweri 11 wa 11 thaa 1 rũcinĩ mahoya magakorwo PCA Kĩbĩrĩgwe Parish Saga na Karatina Highway kuma thaa 4 mathiko nĩ Kĩbĩrĩgwe Village Dia Kĩrĩnyaga County. Rose wa Geshimwagi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruthu wa Njiko Mwangi nĩ mwana wa Reverend Benson Mwangi Mũgona mũtigaire Esther wa Ngari Mwangi. Maciaranĩirwo na James Bogua, Faũrũ Njaũ, Rose wa Njiko wa USA na atigaire David Mũgo, Joseph Gĩkonyo na Jason wa Shira. Nĩ nyina wa Jude wa Ngari na Paul Kĩng'ori wa Dubai. Nĩ cũcũ wa Michelle wa Njiko, Brianna, Jerry, Jaden Kĩng'ori na Samuel Mwangi. Ararĩ tata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kĩdibama ko Kikuyu thĩna cara na nuthu hwainĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũke mocarĩ Jumamothi mweri 12 wa 11 thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwa ithe Gĩthumu Murang'a County kuma thaa 4:30. Ruthu wa Njiko Mwangi ũroma kwega kuraga. Mũkũmenyithie kũgĩa Thomas Mũcoki Mwangi wa Tom Midway Maragwa nĩ mwana wa tigaire Joyfrey Mwangi kana wa Maria na Esther Waithera Mwangi a Maragwa Murang'a County. Aciaranĩirwo na Rose wa Ngari mũtigaire Jude Jerry, mũtigaire Eliud Mathu, John Masharia, Cecilia Nyambura na Benedict wa Njiri. Nĩ ithe wa Sharon Waithera, Rose wa Ngari na Stella wa Rũgũrũ. Nyũmba na arata maracemania Midway Restaurant Maragwa mũthenya thinacara hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkotwo Montezuma Funeral Home Kabati Juma mweri 11 wa 11 thaa 2 thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Midway Maragwa. Thomas Mũcoki Mwangi koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Ng'ang'a Mũinũri nĩ mũthuri wa Mũndwanĩire Margaret wa Ngari kana wa Kahunyo. Nĩ mwana wa tigaire Livingstone Mũinũri na Jemima wa Mbũi. Nĩ ithe wa Lawrence Kahunyo, Charles Keguro, Jane wa Njiro, Teresia Mobi, George Gawa Jorin Kimedia, Joseph Kimani, Caroline wa Njiro na atigaire Jemima wa Mbũi na Gladys Njeri. Maciaranĩirwo na Rahabu Kang'ara, Joseph Gĩtatha na atigaire Bidani Mwĩigi, David Kuria na angĩ. Nĩ mũrũmũthoni wa Mr and Mrs David Kahunyo wa Duberi. Family na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩũ ti Ng'ang'a kwa Living kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkarutwo Kĩu Referral Hospital rũcio wa gatano mweri 11 wa 11 thaa 3 mahoya magakorwo ACK St Luke ti Ng'ang'a thaa 5 thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩũ kwa Living. Simon Ng'ang'a Mũinũri koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Dahi Kamau ararĩ mwana wa mũtigaire Faũrũ Kamau Dahi mena endwo nĩ Esther Nyambura na Rakeri Njeri. Ararĩ mũthuri wa Jane wa Mbũi Dahi. Nĩ ithe wa Edward Mwangi, Anthony Kamau, Ani Nyambura na Maureen Nyambura. Maciaranĩirwo na Bogua Mwangi mũtigaire Ngũgĩ wa Njiro, Mrs